Mwenye nduthi akalie. Nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo Dr. Manyarĩ na nĩ ndarĩkia tabarĩra ya njanjo no ndingĩinũka itambĩte kũheana kĩheo kĩa nduthi na generator na bathi njerũ na metha ya kũhũrĩra bathi kwĩ mũhotani wa How Low. Aya nĩ andũ arĩa makoragwo meĩtĩkĩtie makaingĩra thĩinĩ wa thimũ yao M-Pesa paybill number harĩa makandĩka 777892 harĩa ha account nĩho account number nĩho mekĩraga namba ĩrĩa ya thĩ mũno no nĩ namba ĩrĩa ya mwanya mũno hau hangĩ magacoka magekĩra kĩbaũ o ũguo tu mũndũ ũkaigua nĩ ahũrĩrwo thimũ akegwatĩra nduthi. Rĩu ndĩrenda gwĩta mwarĩ wa ithe witũ all the way from Meru ũrĩa wahotanire nduthi mũthenya wa Saturday. My sister, ũka na gũkũ. Ũhoro waku? Ĩĩ. Yes, wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Jude Wangari Mũgũre. Kuma kũ? Kuma Meru. Ĩĩ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkire na ũkĩhũrĩrwo thimũ. Rĩu gũkũ wũiyĩrĩte kĩ gũkũ Nairobi? Nĩ icera ĩ kana nĩ kĩ? Njũkĩte kũheo kĩheo, ngĩrĩte kĩheo gĩakwa kĩa nduthi. Ĩĩ. Kaĩ tũindo tũtũ tũngĩ ũtaratũtambũra? Nduthi na generator, hena bathi, hena pampers, ĩĩ na metha ya kũhũrĩra nguo bathi. Alright, ngwĩciria nĩ wakeiguĩra o aimĩte o kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Meru na niĩ ndienda gũte mathaa ndĩrenda kũmũnengera cabi cia nduthi yake. Ngai githĩ ti mwega? Rĩu ũrakĩrurumia nduthi, nduthi nĩ yaku, generator ũgakomborithagia kana wĩkĩre thitima gwaku, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa mũkawa. Kwandĩkwo kana waku? Nĩ wakwa. Nĩ waku. Rĩu nĩwona hĩndĩ ĩrĩa guothe gũtarĩ thitima, ga generator gaku wĩ gaka. Nĩ ma. Nduthi ũgwĩka atĩa nayo? Nĩ kũingĩra irima nĩ kũ. Ĩingĩre irima ĩkũrehagĩre mbia. Ndirakĩenda ũgĩthiũrũrũke o ũguo ũke o harĩa. Alright, we mwĩroreri wa Kameme TV ũguo nĩguo gũgĩikaire. Waigĩria hau ũguo. Tani nyamũ. Bas.